Rekeya kahuruke. Yes, tini ndiraina rwimbo ru no ni aikari a Naikuru kuria nenda-ini cia mohoro makinira uria urakoretwo ari MP wao Lee Kinyanjui uria ukoretwo akihuranira giti kia OMP kiu itana ria keri kana itena ria keri kule mwena Naikuru na kiama kia Jubilee uria ukoretwo akiuga jibu ni Lee no naguo aikari a Naikuru magakararania nake makauga apana, jibu si Lee, jibu ni Susan Kihika uria ukoretwo akihuranira giti kiu na tigiti wa UDA. Riu maumerera maithurano cia 2022 maronania ati no ukoretwo akihotanira giti kia Naikuru arita Naikuru governor uria gukorwo agikarira giti kiu handu-ini ha miaka ingi iroka itano. Riu Susan Kihika ni akoretwo agitheka na agikenera ngoro-ini yake ni kuona uria thiete atongoretie na ithuĩ kuma kwa Mũrũri TV twakiuga congratulations Susan Kihika, tukamwendithĩria mahinda mega agituĩka gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa gũtuĩka governor wa Naikuru. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na kũhutia notification bell nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũrehagĩra o ũrĩa irathi igĩkunũkaga.